Mire gĩcagi gĩthiĩ Nairobi mwena Embakasi maica ma Haya, kwĩna gathuri karata gakwa kwenda kamũgeithie nĩgetha twĩtĩrwo. Ĩkĩtie mũtumia gĩtango mũno wĩtagwo Philomena mwarĩ wa Michael thumbura ya mũndũ kitumbaya nĩ tũrauga nĩ kabisa na nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ũira deputy governor wake e kũndũ kũrĩkũ. Na nĩ mũĩ mũgĩkũyũ nĩ aigire he hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ kĩ. Nĩ ngũria andũ aitũ arĩa othe mena ibandĩ na matirĩ maroya kura, harĩa twareherwo nja tuoe kura, tũtikaime gũkũ tũtarĩ na kura ĩyo. Ĩyo nĩyo ĩgateithia ciana citũ mũthenya wa rũciũ maũndũ mao magĩre na mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ njũkĩte na mũcabara wa kũhoyathia kura tondũ gũtigarĩte thikũ 10 tu, na hau noho tũngĩhota gũthondeka gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, tondũ Kĩrĩnyaga tũrathimĩtwo mũno na andũ moĩ kũruta wĩra wao mĩgũnda mĩega, no kĩrĩa tũrenda no atongoria ega tu. Koguo niĩ nĩ njoire hatua yakwa ya gũka kũmahoithia kura.